Oteti na wa githurano na ukorwo agitwira maundu maikarite atia nawe no wikie muwa waku haria Facebook ni kama MTV Kenya ni kujita Maina Kihumo mucera wa Baria Mutai ndi wa Mwangi nake Maina ni awa no mbere nene ngoroge kumenyithia ati kahinda gatakiri coho nigo kunegereria thiini wa ithaa riri ciringi ngiri 100 koguo uthie thiini wa thimu-ini yaku na nigetha ukorwo kimatha kanya ya ukorwo ukihotana ngiri 100 thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikene namba ya 570 4007 570 4007 account ni morega kiugo jaza utume 100 ni ukwihotanira ngiri 100 thiini wa ithaa riri ndaingira paybill number 570 4007 account ni morega kiugo jaza utume 100 nigo kunegereria ngiri 100 ndagika itari kuraihu koguo uthie na mbere na gukigeria munyaka waku na ni tondu wa githomo turari horo wigie githomo makoha kiugo uri andu mathurite kothi itiganite Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies ni thukuru wa kiriu na wikuria town ya Murang'a Edinburgh College wikundu kwega kuhoreru guthomera mena library na lab cia kiriu na hostels ni thondeke wega muno makiria ihinda riri Edinburgh ni manirire intake ya September kana mweri wa kenda hari kothi itiganite cia diploma na certificate ta kothi ya clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty, animal health and crop production, aviation gatakati ga kothi genyige. Diploma ya health science urafatara ko wina C-plane, kothi cio urafatara ko wina C- certificate, urafatara ni ko wina D-plane, kothi cia moko wina D gucoka nathi no kurugika kothi iria ukwenda. Intake ya September no iragithie na mbere na kuhoro makiria no umaririe kwitukira 0711 607 607 0711 607 607 kana macerere kuria town ya Murang'a kungethanira na Murang'a University marehi ni mahuthu na no urihe o kahora mabithi Edinburgh College breaking barriers anina Edinburgh na nigetha mwana waku akorwa kiamukira mathomo maria ngoro yake erireirie tukiingira thiini wa ndereti-ini itu mbere nene nyambe negere ageni akwa kanya nigetha matugeithie na tukimenye kuria macomoka maundu maikarite na njira hana atia nyambe munyite ugeni muno makiria na tondu murigani uritha wakiri nyambiririe nawe na nigetha ngunegererie kanya ugeithie mwiroreri mwiroreri uria uratwirora thiini wa 47 counties thiini wa diaspora ndamugeithia muno njitagwo Mburu wa Macua kana wakiri Mburu Macua ndi mugoi wa Baria Marigo marika mere mawathani ndi wa Mwangi ngaciarwo ni Maina na njuge ni wega tuke tunorane twiurie uhoro wa bururi witu na bwana Maina ni turonire ona hindi ya covid ira turathomire ona wina mbeca nyingi muno ni uronaga andu makiremwo ni kuma bururi uyu koguo ni wega twacirie uhoro wa bururi uyu na nyenda tucire tukirwa issue twitaga spiritual, economic, political, social issues iria yatuhutia tondu bururi uyu ni bururi mwega Ngai atuheire ni njiraga Kenyans tukiheo wiyathi Kenya ya computer na mabũrũri twitaga Asian Tigers Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, Saudi Korea ongerwa mabũrũri macio ria economy ciao ni 40 times bigger than Kenya koguo tugwicina ni tukuyuria tungihota gucoka hau atia nigetha tucirie uhoro witu bwana Maina tucirie uhoro wa ciana iria tuciarite na ciana iria igoka na kitu tutaga posterity. Thank you muno makina, karibu sana. Thank you very much. Nwega muhesh sasa guthiĩ na urukoro atia kwega ni kwega thank you muno Maina ni rwakoya kamweke gaka gaguka Kameme TV ni kahinda na miaka tena kuma njegete guku nyamba ngeithia andu othe a Kenya na in particular andu akuma kuria gicugu kuria nyumirire rucini rwa thaa 10 ni njuke guku muthi twarie na inyue njoke njuge tondu ni mwake introduce na Gikuyu na ndike Munjiru wa Baria Shangai marika mere mawathani ndi wa Maina we wi wa Mwangi kwa wi awa nguhete gitio na ni yawa no njugire Kenya andu a Kenya njuge twina very interesting moment tondu nituthiite 2022 na ndukumya mwaka wa githurano thiini wa Kenya ni very interesting no ngira maundu mara happen na gatamenya wa hwai ira Murang'a Thika Nairobi Naikuru Naivasha ni kumini andu me hindi ya harakati ni kwivanga marevanga na unjira andu a Kirinyaga kiarirwe gĩothe kĩarirwo ona manjitaga kĩarirwe to nyenda ni akenya marekatia mararĩra gĩothe gĩkĩ no ndiũria andũ a Kenya twike siasa ina thayo na twike siasa progressive cia maendeleo turore values na principles
tutikarore mundu face value kana ni undu wa maundu mangi matari na bata reke tuige maundu mangi kuria bururi wa Kenya na ngirike ni kuga kaundu kaya gatuma bururi ucokera thutha tari wa kiroiga 63 twa compitaga twa the same level na Asian Tigers, Malaysia, Singapore and so forth. Umuthi they are right years ahead of us. Ni undu kwa kina kindu twa mismatch of skills. Tukahe andu wira uria matangikata matangiruta. Ndio wantu kindu gucagura politics igetucagure atongoria megwikata meko advance issues. Na tumenye when mundu athura mubunge kana senator kana especially those two mundu atiga gutwika mutongoria wa kuria athurirwe agatuika national leader. That means ni ukota ku represent Kenyans ginya ruraya maundu ma climate change, maundu ma finance, maundu ma ki rimo ngithurano mate informed and matena passion no ginyoshe ke thutha na ikyo ndaigwa mbere ya twambirie kujira horo wa handout no ngetso kundu kwa handout tondu mundu atena if you cannot udukata kwendia ideologies no nyoke hakane gwikyatia ni gucaguru kono ndigire Kenyans tunyitanire tucagure thirikari iguteithia 2022 and beyond. Thank you muno makiria ona antondu wa gugiuka kuma thaa 10 nyumba ukihingurira goka ni twacokia gatho na nigetha tukorwo tukiarania na Wanjiku na nigetha tukorwo tugikimwira agirirwo gukorwo agietha ki kana akirora ki hari mutongoria. Thengi muno makiria tukwambiriria na micemanio ria irakiri kuo muthenya wa ira mingi muno makiria irakura hanaga muthenya uria ngwiraga wa gaturu hindi ya mahanda nirio ciama irakiyarira miungano na atongoria ciama itiganite kuma gicigo-ini kia Mount Kenya ni marakorirwo makigia na giikaro kia mwanya niguo gukorwo makiaririria uria mangikira hinya ciama ciao ona ningi gutigirira muingi wa gicigo kia Mount Kenya ni ukahota gukorwo ukiaria na mugambo umwe hindi ya githurano kia mwaka ukite iyo na makiuranagia niki makaigirira metha-ini amwe aria marai mucemani-ini uyu ni mubunge wa Gatundu Moses Kuria Matha wa Ngare wa Karua o ndomwe na Mwangi wa Kionjuri gatakate ga ciama ingi ithathatu iria marakorirwo magicemania nacio tumurike rugano ruu rwa muthenya wa ira tuingire thiini wa ndereti-ini itu. Ni mwaka umwe mbere ya githurano kia mwaka ukite na giuthi gia kiuteti ni kiambiriirie kwambo umuthi atongoria ciama itiganite cia kiuteti kuma gicigo-ini kia Mount Kenya makigia na giikaro kia mwanya gia gwibanga mbere ya githurano giki. Atongoria wana Kenya Martha Karua, Moses Kuria wa CCK na Mwangi Kionjuri wa TSP gatagati kangi nio mauma gikaro-ini kia umuthi kiria maugite muoroto wakio ni gucokaniria muingi wa Mount Kenya niguo matikana haraganio na njugu memwe. We don't owe anyone an explanation. Toginya tukwandikire marua tukure utuhe rutha tutirahoya rutha rwa mundu kunyitana no ithi turera na rwimbo rwa mbere tukwamba kuina ri ni rwimbo rwa maundu maria mangire utheremu wa andu a Mount Kenya region makigwithaniria kumba ngwataniro nerie gwitwo Forum of Mount Kenya region atongoria ya ni maugite matigetekira gutamburukia guoko matambite kumenya hari o magateithikira ithu tutigutwika agukungwira order cia ino ni uria wa ino ona ithu ko ina itu ari angi matukungwire tutikoigua thoni ona hanini gwetia indo iria ire citu hatire mundu turihe kura citu atambite guthie king'ang'a-ini muthenya barigici anike ta mwatu atwire maundu macio mugwata nyumba ya Gikuyu na Meru na Ebure ni ngumahingia. Hindi ya mucemanio uyu ni kuiguithanirio kamiti ya mwanya yombo ni gukorwo na murugamiririo mwemwe kuma ciama ici mugwanja cia kiuteti na muoroto munene gukorwo ari guthondeka maundu maria makenda mahingirio ni uria magatwa itua ria kunyita mbaru gituro-ini kia president na ni tukuruta wira uyu wega nginya tuone ati ni twakinya na gikaro kiria gigukorwo na andu mumite area ciothe cia Mount Kenya kiria tureta Limuru 3 twarikanira ni tuwikira kamiti icio igire mwaigua kamiti yo mwana wetwa outreach ni kamiti ya guthina kuunja gwetha atongoria aria angi. Mwangi Kionjuri na Moses Kuria ni amwe aria makoretwo kambi-ini ya munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ikinya riao ria kwiruma kini na kuga matigukonja ciama ciao na humurugamo wao wa kuga matikanyita mundu mbaru matambite kumenya muingi wa Mount Kenya hari ugateithikira ukioneka kurituhia gitama kia Ruto na makiria gicigo-ini giki. Twitikirio tugie na ciama citu na tutikae ngurwo ni mundu turahura tondu ona ria ngemena ciana ciao na toko tutari na ciama ona thiini wa giuthi kia bururi tutire kuo.
no wakiaria thutha wa gucemania na atongoria makanitha kuma kaunti-ini ya Tharaka Nithi, Ruto ni ageire kiene miungano ya kiuteti guku akiuga kiu ni kionereria gia gukahotwo. Sisi tukasema tunataka kukutana ndio Ruto ati tushinde. Sasa nitakosaje kushinda nyinyi na hamuna plan? Mucemanio uyu umohanĩkire kaunti-ini ya Murang'a ĩndĩ muthia maundu macenjia na watwarwo kaunti-ini ya Kiambu thutha wa kuhithũka nĩ kuma na njama ya nyanake kũthararia. Hena batoni ya andũ atatũ erĩ macagũrĩtwo 2007 mĩaka 13 mĩthiru nĩguo rĩa mũico macemanirie na ballot na marenda gũbanga atĩ ũrĩa mangĩnyitithania andũ na atongoria kwanza arĩa macagũrĩtwo. Kwa ihinda rĩrĩ ciama iria cironekaga ta ihotomete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ciambĩrĩirie gwĩkũnjũra rĩngĩ mũthenya wa rũciũ, atongoria kĩama gĩa PNU magĩtanywo kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya kaunti-inĩ ya Nairobi meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Gĩmũno makĩria Nũngari wa Kamau nĩ tondũ wa rũgano rũu na rũrĩa rũgũkorwo rũgĩtwerekeria thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenye ageni akwa muonere wao nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mĩcemanio ĩno ĩrathiĩte na mbere mũthenya wa ira, na mũno makĩria kĩondo gĩkĩ kĩrambwo mwena wa Mount Kenya. Tũkambia nawe wakiri nĩ waigua rũgano na nĩ wakiona marĩa maragĩthire na mbere mũthenya wa ira, woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ kĩũria kĩega Bwana Maina, na nyambe ngũriganĩirwo kũgeithia andũ a gwitũ kũrĩa Gĩthũngũri, tũmĩtaga Gĩthũngũri kĩa Wairera, andũ a bata mũno, nĩguo akaria getagwo Fresh koimaga kũu na ni one of the biggest companies in Eastern Central Africa. No ũria kĩũria kĩega kwĩragwo ũngĩona handũ hena mwaki, hena ndogo hena mwaki, na njuge nĩ ũronire kũrarĩ na atongoria maracemanĩtie, nĩ tũiga Raila mararĩ kũrĩa Naikuru, andũ megwĩtwo OKA, that's One Kenya Alliance mararĩ kũrĩa Naivasha, nĩwona nake DP nake ararĩ na andũ a kuma kũrĩa Tharaka Nithi kũrĩa gwake Karen, andũ a Mount Kenya mũndũ gwĩtwo Moses Kuria, my former college mate, na kũrarĩ na coalition, na njuge Bwana Maina kuma 2010 nĩ gũkoretwo na trend atĩ nĩ hinya mũno bũrũri ũyũ ũgĩtuĩka president ũtarĩ na coalitions, ũtekũnyitana, na njuge kwĩragwo every generation fights its own war, na bũrũri yothe nĩ ũroraga challenges. Tarĩu gũkũ gwitũ nĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ũkabira mũno, tribalism. Tarĩu ngĩrora kũrĩa Nigeria thĩna ũrĩa ũmagiaga nĩ kanitha, tarĩu president angiuma kũrĩa rũgongo gwa Ithĩramu hĩndĩ ĩrĩa oimaga south. Koguo gũkũ nĩgetha andũ macemanie na ngwĩciria nĩ tũcirĩte nawe haha ũhoro wa BBI yageragia kũrehe kĩndũ gĩtagwo inclusivity, tondũ Kenya marenda harĩa keki ya Kenya ĩragaĩrwo mũndũ akona harĩa hena Mũjaluo, hena Mũgĩkũyũ, hena Mũkalenjin, hena Mũikamba. Koguo ndĩreciria nĩ coalition icio zirageria gũthondekwo, na ndĩreciria ona tũticionete nĩ tũgũciona makĩria, na nĩ he kaũndũ ũkũrĩtio ũria Wanjikũ arenda atĩa thĩinĩ wa Kenya. Ũrĩa njũĩ Wanjikũ na nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra Wanjikũ 21st century tũtirenda ateti, tũrenda leaders. No tiganu wa mũteti na a leader, tugaga mũteti aciragia ũhoro wa the next election, no a leader aciragia ũhoro wa the next generations. Na tũroiga Wanjikũ ũrĩa twĩ nake rĩu nĩ atigĩte gwĩtwo Wanjikũ, rĩu aretwo Cikũ, andũ amwe maramwĩta Ci, nĩ mũndũ very informed. Na nĩkĩo tũroiga rĩrĩa tũrageria kũrora mũndũ ũrĩa tũgũtwara State House, reke tuge tũrore mũndũ a leader, mũndũ ũreciria ũhoro wa next generation, tondũ tarĩu challenges iria ciarĩ na mũndũ gwĩtwo the Kenyatta one, Jomo Kenyatta, hĩndĩ ĩyo kwarĩ na andũ ta milioni 6 hĩndĩ ĩyo atuĩkaga president, rĩu kwĩna andũ around close to 50 million. Koguo nĩ tũrenda mũndũ ũgũkorwo akĩrora the bigger picture, ũkũrora ũhoro wa 47 counties, ũkũrora ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩo majority, ũhoro wa issue ya unemployment, na rĩu nĩ tũkoretwo tukiuga ũhoro wa economy, tondũ rĩrĩa tarĩu kũratuĩkire kwĩna 2022 tũkorwo twĩna gĩthurano kĩna challenges ya COVID, na COVID ĩrarehire economic challenges, andũ marabutwo mawĩra, biacara cirahingwo, na tũrĩga no nginya tũgerie kwĩrora kinya globally, how do we fit ourselves as a country thĩinĩ wa global economy, global politics, global security, IT and all that. Koguo we are looking about a leader who is holistic, who is approaching things in a holistic way, na mũndũ tarenda na mũndũ takĩrĩ mũkoroku moving forward. Thank you, Mheshimiwa. Rũgano rũu nĩ warũtuĩria, nĩ waruona, nĩ njũĩ nĩ warũiga ratiri-inĩ, mĩũngano ĩrĩa harĩ kuo mũthenya wa ira ũramĩiyũkia na njĩra ĩhana atĩa mũno makĩria tũkĩmũrĩka mwena wa kĩrĩma? Thank you Bwana Maina, na in summary Kenya mbiri ũhoro wa mĩcemanio ĩrĩa Naivasha na Naikuru na kũrĩa kũngĩ, in brief nĩ njoke kĩrĩma-inĩ kũrĩa tũkiumĩte. Embe njuge mũcemanio ũrĩa ũrarĩ Naikuru wa Raila Odinga ũrarĩ mũcemanio wa kũlaunch vision yake. Kĩndũ na maũndũ maingĩ nĩ ateti atongoria ake eretĩte
kuma Kenya niguo hote kuraunch vision yake na nita ku restart campaign yake ya president. So tukithii kundu gwitawa Naivasha maithie kwibanga tondu mena coalition itawa One Kenya is a One Kenya Alliance ira ira Mudavadi, Wetangula, Kalonzo and Moi. And nacio matrai na agenda ingi tiga ni gwetha nu akariruria Veredra Alliance yao ni undu wa campaign ya 2022 presidential seat. Na ni undu wa Naivasha no njuge mena kawira kahuthu muno. In fact na to nginya mathie Mariana. Out of the 4 no tuge Wetangula is out of the question. Dangewa tigiti ya kiria okwa Kenya. He doesn't know what it takes. Wala monta Gideon Moi nake eko with a different mission ya gutetera mundu ungi wenja ya Okoa. That means yonake the day ya Okoa from where I sit dangirirukia. So adwa mangirukia federeo ni Kalonzo kana Mudavadi. Ino njuge next time and washwe ni mathii musamwe matucagure mundu uyu umwe na njuge marafirire tondu matino kana solution nu agakora candidate niguo andu a Kenya maretereire. Hau angine ati Nairobi turai na mundu etagwa speaker na kena giti ya president marai na Kibutha Kibwana kuma Makueni na Mukisa Kitui from Western Kenya. Tutina menya agenda yao no gucie menda go seek relevance within the future political dispensation. Ii kana na tukwa twibangite siasa. Twari mwana wa kirima kuniku uhoro uri tondu 2022 all indications ironania ati kirima gitigakwa kina presidential candidate. That means kirima no nginya kibange. Athatha isikana kibangwe. Experience ya Jubilee ni thomithitie a Kenya kundu kunene muno. Aje tuweke siasa kando. Toni ndari bunge 2013 to 2017. Na hidio twara kiama gitawa kia URP kinyitane kia TNA. Na thirikari hote guthiwega nginya mwisho. Tondu the two partners ametawa principles kwari Uhuru wa Kenyatta mugathe muthamaki wa Kenya na munini wake William Ruto. William Ruto ena kindu gitagwa MPs URP na Uhuru na TNA na twacokete tukoya ciama ingi ta Bathi na NAK na tumekata kuibiria coalition ito. That means kwa na space ya negotiation. Lego akinye 2016 wetu kana ngia tuvuje ciama icio ndari bunge na twaregete turia bunge but you are called to order. Wetu kana ngia kiama gigi kiama kimwe na tuona ni karehe thina iyo twathondekire Jubilee shingo upande na riu mukionda kuhana tutiroiga Uhuru ni muru kana Ruto ni muru uratoiga ni atiriri kiama giki nene kietwa Jubilee ni giathukire tondu kiama giki ni kinene muno na gitina structures of government of governance sorry. That means kwa ndo marakihuthira uru tau kwa maingatito kiama from makaruto itisia magikira andu angi niguitwe na tugie na governing committee ile ko ina romba roro rumwe ko kiama gitu kia Jubilee titakire kia tene. So what we are talking about Kenya ni atiriri, and by the way ni affiliation ya kwa kiama ya the Service Party. I'm the Deputy Secretary General of that party. Na hau ni honugamete nyo turoiga atiriri Mount Kenya ona tungiwa Deputy President akwerera cia ndena iti cia andu a bunge na Senate maramutirira no akanyarirwo wanyitari otore Ruto ndagikeno he was very instrumental gwikira thirikari ya Jubilee in power. Umuthi Ruto is basically a refugee tone ingatiro thino wa thirikari yo niga turoiga atiriri ngirike tondu ndenda gwikoria nikyo nda Mount Kenya maroiga atiriri ni tukunyitanira with the like-minded presidential candidate. Tumwegete atuke ndwe president. No na ithugo kuthi kuma governor nginya MCA ni twetikire twibange. Ni tugakora andu bange support deputy president uriku ucio. There is no point gucagwa deputy president stooge. So ngirikia figu ngiuge. Ti ati twina thina na andu ange a Kenya. Nikaturoiga ati reke tugie a voice. Okay. Yes. Thank you muno makiria. Tukirora maundu maikarite muthenya wa ira na niturona
ndio kana rĩona kĩrĩma ta kĩnyitanĩte kana tũkuhĩrĩirie kũnyitana nĩ tondũ ta rĩu wakiri tũraria ũhoro wĩgiĩ Martha Karua na mũndũ ta Kĩũnjũri na Moses Kuria, no mwena ũrĩa ũngĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Speaker Mũturi nake akiumĩte o kĩrĩma, mwena ũrĩa ũngĩ tũraria Raila Odinga na Ikuru arĩ na Waigũrũ na mũndũ ta Kamanda Rike Nyanjui. Urona twiha na tuthiĩte atĩa wakiri? It's very interesting na njuge andũ a Mount Kenya nĩ andũ ogĩ mũno, na rĩrĩa tũraria ũhoro wa Mount Kenya tũraria ũhoro wa andũ metagwo Gema, Gĩkũyũ, Buna na Meru, na tukiuga na iko ciothe kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi kuma Mount Kenya region nĩ ĩkoretwo na leaders very strong. Nĩ twarĩ na mũndũ gwĩtwo Jomo Kenyatta, twarĩ na mũndũ wetagwo Kiano oimĩte kũrĩa Mũrang'a, twarĩ na mũndũ wetagwo Gĩcũrũ warĩ the first finance minister. Tũgĩũka ũguo nĩ tũkoretwo na andũ ta mũndũ gwĩtwo Matiba, nĩ tũkoretwo na mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ, ona tũtingĩige nĩ andũ ta Mũite na Imanyara marũagĩra second liberation na Martha Karua. So ũrĩa andũ a Mount Kenya matirĩ makorwo ta haha marĩ atĩ nĩ tũragia na gĩthurano na gũtirĩ na mũndũ very strong. No njuge tugaga mũthenya ũmwe nĩ mũnene mũno hĩndĩ ya siasa. Ũmenye Maina twĩna hakuhĩ mwaka mũgima na nĩ hĩndĩ andũ marebanga na leaders nĩ kuimagine they emerge. And I'm very happy down naguo Moses Kuria maracemania na mũndũ gwĩtwo ũcio leader wa mũheshimiwa Mwangi Kĩũnjũri na Martha Karua, na ndĩraiguĩte Kenya PNU nĩ ambĩtie gũka, koguo nĩ tũgũri tũkĩroraga na njuge kĩrĩa ithuĩ tũrarora andũ a Mount Kenya no nginya tũrore issue ya political leadership. Maina tondũ nĩ mwanake mũnini, ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũraikaria 24 years tũtarĩ na leadership. Athuri ndĩrona athuri marĩ proud, athuri matũciarĩte magĩkĩra mĩbuto iraka, makĩninĩrwo kahũa kao, makĩninĩrwo macani mao, karia mendagia. He bengi ciambĩrĩirio nĩ Agĩkũyũ ta ingĩ cietagwo wa Rũrũamba, nĩ ciambĩrĩirio nĩ mũndũ wetagwo Andrew Ngũmba, ingĩ cietagwo wa Continental ciambĩrĩirio nĩ Mwai wa Kĩbakĩ, ikĩninwo kũndũ nyamũ yetagwo KFA yakoragwo na budget ĩkuhĩrĩirie ya bũrũri Kenya Farmers Association ikininwo KPCU. Koguo ithuĩ ũrĩa tũrageria kũrora mũndũ ũrĩa ũkũingĩra no nginya tũikare twarie nake, na tũtingĩtĩkĩra ũguo tũrerwo na ndake nĩguo mheshimiwa oiga atĩ kwa twĩkire Jubilee andũ arĩa makĩrwo mũthiĩ mũbũndi ciama cianyu. Ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya 2013 mũndũ gwĩtwo William Ruto okire akĩrwo akiuga twanyitana na TNA mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nganengerwo kĩndũ kĩna, nĩ ngatuĩka deputy, nĩ nganengerwo thirikari nuthu, nĩ nganengerwo PS CS and all that. No rĩu nĩ tũraigua andũ maroiga atĩ reke mũndũ oke gũkũ gwitũ Mount Kenya oige arie na Wanjikũ. No hĩndĩ ĩyo ta rĩu na Uhuru agĩthiĩ Rift Valley athiaga mena Ruto akoiga tuoka no tondu tukagayana ki andũ a Mount Kenya andũ a Mount Kenya nĩ tũthomete namba igĩrĩ, nĩ tũkorwo na resources, tũrĩ ahũri a biacara, na no andũ a Mount Kenya ũngĩthiĩ ũkore thĩinĩ wa Kenya for 7 counties, ona ũngĩthiĩ na nja tondũ rĩmwe ndĩ president in Rotary nĩ ngoretwo ndĩ wakiri nĩ njũrũraga mũno locally, regional and globally. Andũ a Mount Kenya nĩ andũ very ambitious, no tũtingĩra tũkinye 22 tũkandi kũdictatorwo. Koguo tũroiga na tarĩu na twĩna kura nyingĩ mũno ngĩrora Mount Kenya ndĩreciria tũkorwo twĩna kura milioni 7-8. Koguo tuge nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩnegotiate, tũkwenda gũthikĩrĩria atongoria aitũ, no njĩre Kenya andũ a Mount Kenya nĩ njũĩ tũgĩkinya 2022 tũgakorwo tũkĩaria na one voice. Na rĩmwe nĩ ndĩraigua andũ makĩũria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga, ngaigua nĩ ndĩraiguire Uhuru kũrĩa rĩrĩa ararĩ kũrĩa Mombatha akĩra andũ a Mount Kenya na andũ a Oka ma support Raila. Njuge Raila gũtirĩ kĩndũ, he's a good gentleman. Ũngĩra mũndũ ũcio nĩ ohetwo mĩaka 8 na akĩrũĩra Kenya, na njĩraga Gĩkũyũ rĩrĩa Mũjaruo na Mũgĩkũyũ mananyitana bũrũri ũyũ nĩ ũthiaga na mbere. Nĩ ũĩ Kenya mũthũngũ nĩ endaga kũheana wĩyathi Kenyatta njera Mũgini warũgamire akiuga Uhuru na Kenyatta na tukigĩa na wĩyathi na mũndũ gwĩtwo Jomo Kenyatta agĩtuĩka prime minister na president. Ũngĩũka ũke mbere haha 1990 nĩ ũkũrika hĩndĩ ya multi-party democracy, tukigĩa na nyamũ yetagwo Ford Forum for Restoration of Democracy, na nĩgetha tweherie watho wetagwo 2A section 2A nĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ manyitanire na Mũjaruo. Tũngĩũka mbere haha IPG ya 1997 nĩ kwarĩ na opposition, ũkaigua Kĩbakĩ nĩ maranyitana na Raila makahota kũpush game. Tũngĩũka 2010 constitution nĩgetha tũgĩe na Mũjaruo na Mũgĩkũyũ kũnyitana. Ũngĩũka mbere rĩrĩa twathire ũgĩcoka thutha 2007 rĩrĩa Mũgĩkũyũ matiganire na Mũjaruo no nĩ harũ ĩrĩa yarũirwo 2007 2008. Koguo nĩ tũroiga ndire ndona ndiũĩ kĩrĩa andũ moigaga. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Uhuru atũreheire Ruto na nĩũĩ history ĩrĩa yarĩ kuo ya kũrĩa Rift Valley na tũkĩmwĩtĩkĩra.
koguo nä ndä riga ikorwo ndå nä mahete å huru gä tä o tondå nä ngå ririkana na mwecimiwe haha nä kå ririkana niä ndarå gwitå gä thå ngå ri 2017 I was a second runs up ndarä namba igä rä na tå gä thiä andå othe makä rå gama ona nä getha tå cindwo nä andå a Jubilee moigaga ithuä twari gå tuä ka jeshi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta no rä rä andå aya maingä rire mbunge tondå kå rä andå mabangä two mendagwo maingä re nä getha makahota gå korwo makä ara ndama ya 2022 rä u mathire magä tiganä ria Uhuru rä u moigaga å horo wa må ndå å ngä kuma 2017 kå rä andå mambä rie campaign amwe makagera he handå hagä ragwo mbeca handout njåragia nä ha Uhuru amä kä ire mistake na ndå cio moigaga mathiaga kå nä getha makamå support ahä tia Maina tarä kwanyu må ciä baba wanyu angä hä tia ndå ngä thi kå monekana kå u å mwätaga må kamwä ra baba hanä å ratå hä tä irie må geka atä rä u andå mathiä okaigua Uhuru etirwo at times is very sad for this country nä tå gå thiä na mbere na ndereti ona tå kå må reka ndereti å nginya na mwecimiwa nä tondå nao nä mwe arä a magä thondekere nginya coalition ä yo na nä mwe arä a makiugä te twathiä å tuä ka jeshi no tuä ndagä cångire 2017 no reke twambe tå må reke ndeto ĩngĩ ĩgemainie na gå kå hä gia igå rå rä giä må igithä we å kå igithia kå Home Point Investment Limited nä makårehire Tumaini Gardens kå rä a mwena wa Mwingi boroba-inä ya Thika gå thiä Garissa nä hakuhä na Enzi Shopping Center na Chinese Gypsum Factory nä broti cia 50 by 100 thogora nä 69,900 tu na no ukorwo kä rä ha nginya na installment na gå thiä kuona broti ici no må thenya wa Jumatano na må thenya wa Jumamothi guku nä gå kå rä te kwina thitima kwina maĩ kwina mathukuru kwina mathibitarĩ kwina sesheni cia borithi ũguo nĩ kuga ti kũndũ rathiĩ gwetherera ũkũria nĩ kũndũ gwĩkũrĩtie kana andũ mathiĩte na njĩra nene no ngĩenda gũkorwo kĩanĩria nao nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa kuona broti ĩno ya 69,000 ũgũthiĩ ro thimũ-inĩ yaku ũhũre kũrĩ 0797 31 21 51 0797 31 21 51 kana 0727 42 60 15 0727 42 60 15 Abjeshi ya siku ya Ruiru Gituba Plaza second floor room number K6 na muthenya munene wa urugoria wa tafarira ici ni tariki 21 ni Jumamothi ino wihika itigagethire ono tari uragethie ground aranirie nao nigetha makwe ofa ino na ngumenyithia roho ndina ciringi 1,100 na ni turanengerana 1,100 kuri andu eri 1 2 na mundu umwe ciringi 60,000 na andu eri 1,100 na mundu umwe 60,000 gukuga ndina ciringi 260 na iria turanengereria andu atatu rucine rwa umuthi githina na mbere korwo kigeria munyaka waku na nigetha ukorwo ukiinukia mbeca icio ndagika itari coho ni tugukorwo tugetha muhotani turathie na mbere na guteretanga ciĩgie kindu gĩgwĩtwo uteti wa gĩcigo gĩgatagatĩ ga bũrũri na nĩ twoka uteti wa mĩũngano ya ciama niho tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ na wakiri aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ mwekirwo nĩ Raila Odinga ũguo nĩguo wakiri aroria na nĩ tũkwaria ndeto icio no mbere ya tũkinyĩte mwecimiwa ũraria ũhoro wĩgiĩ 2017 na waria ũhoro ũrĩa ciama ciateanĩirio tũnine URP tũnine TNA gĩtuge kĩama kĩmwe na watwĩra ũrĩa William Ruto enja wa thirikari kana tole andũ maruga nĩ ahinyĩrĩirio mũno na agatindĩkwo nja no owe mũthenya wa ira niwe ũrakorirwo agĩũkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa ciama ici nyingĩ na rũiga nĩ cia ũkabira na rũiga andũ nĩ mathiĩ na kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti. Asante sana nyambe nguhe example ya kuma kũndũ kũraihu na nĩkĩo ndĩrakwĩra from where I sit andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya they are living in denial na ũhoro ũcio nĩ demonstrated very clearly kũndũ gwĩtagwo Afghanistan kũrĩa kũrĩa na American majeshi ma America kũrĩa maraikarĩte kwa mĩaka kĩbaũ magitagĩra bũrũri ũcio magĩthondeka infrastructure na magĩciragia ũrĩa mareka nĩ ũrakinĩ Wanjiku wa kũu no rĩo kwatuĩka nĩ mekwehera Wanjiku wa kũu no gũcenda arahe Taliban maraingĩ nĩ kũmini Americans mararĩ kũndũ kũu gwĩtagwo Afghanistan mararagia the elites of the country matirahota they were not going down below the skin nĩ mamenye ũrĩa Wanjiku arenda that means Wanjiku wa Afghanistan majority of them ni tamarari supportive or sympathetic with the Taliban na ikyo ndahena ngarikano tondu Kenya kuri andu makoretwe makihenia muthamaki wa bururi and I want to say this in camera and the full view of camera ati kuri andu mahotete gutuma muthamaki wa bururi
ate direction na nikio muthuri murata wakwa haroria niki Uhuru ekire Uhuru ndangimeyero ekire tondu kwirera gona maramuta niki ahetiria Gikuyu niki Raila ahetiria Gikuyu naki ona ne kuritio Uhuru wa Uhuru na Raila Uhuru president Uhuru niki Uhuru ekire Uhuru ekire ugu akeigwa in high level ni andu ara maramu na niko expect buri uyu andu aingi maramu advise kuria ground mambo ni different matiri kanyamu matiri kura that means ore mararia muno no gwa mararakara na marakara makapusha Uhuru ki naja rijuge Uhuru ne kwenda na jeshi yake atigathie kumwaneka king'ang'a-ini niguo wakiri aroiga jeshi ile augite iguthie kumugitira jeshi athire kumugitira for example itani ndio wa jeshi to 2017 na tonwa gwetongwire yatwari horo wa ciama ni ngiuga uhoro wa kiama kia Jubilee 2017 I was the presidential campaign coordinator for Kirinyaga ama twari 56 nationally nyingirugamira Kirinyaga na handu hakinyire jeshi yothe igikio nja na andu amacagurwe ingi ikindu gitwa bunge macagurirwo tari favor mekirwo that mean ogie macokie guoko nikio maruta ucio mararuta ko matira represent Wanjiku nio mara represent no ngwire Maina thirikari ya Kenya ni ndito ndingioha ni njeki imwe atohe thirikari ya Kenya njeki imwe ohe thirikari ya Kenya na ODM alone kana Jubilee alone kana UDM alone kana okoa Kenya it will not be possible wakili tutroka wakili mheshimiwa ni waiga uhoro wigie wakili ni akurite akiuria uhoro wigie niki Uhuru ekire andu tondu andu ringi makoretwo mahana ta maya karite na waiga ni advisors akimamuhitithagia na njira hana atia tondu matimwehaga uhoro wa ma uhoro na ni mara intimidate raia ungire kwaria uhoro wa ma maga ko intimidate tondu menda wikara mere relevant ria tukoima 2022 gutike president ni aritaya na ndimuhete getio pio no muthi tinoka kwaria uhoro wa president kana kwaria uhoro arutuko na Raila president Uhuru Kenyatta ni akamenya uria andu amamuhitithĩtie na kwa andu akahura iboko gwetha kwira mheshimiwa ni kwaria tondu ni akamahura iboko I'm saying that from point of knowledge riu Uhuru wa Kenyatta ndahota gushake thirikaria yake kwa andu matuke very comfortable with that government meka ora mekwenda na andu makarakara hau hangi ya Raila na hoi to ni oria Raila ekire Raila personally ni ndacemania Raila hapana tukari uhoro wa siasa na ndari mubunge that means Wanjiku is most unlikely akwa ni ari acemania na Raila uraje uhoro wa Raila ni ati kuma tene tori Raila ni muru 2017 tukiwa ni muru 2017 ni muru okwirwo na kuiguithio ati ni muru yo tureuria ati twa andu akuria grassroots ni kugituraga Raila wakwa ni aragirire ira ndahura Raila ni kaigura thire atia nduire Kenyans kuragirire ku ta Uhuru ni amwitete muguruki iyo ntwenda kumya thibitari ya thire gweke atia ngoma icio igithire ko it is nothing personal ni kindu gitagwa andu gutuika indoctrinated against somebody and that's the truth ngiuria mutamaitu uria Kirinyaga umugweterera Raila wandenda kumenya wega wake kana uru wake just an example tuko pamoja ndenda kumenya uru wake kana wega wake na ni undu siasa ya Kenya kuma independence itikwete i objective ni imenithagia andu amwe koguo siasa ikoretwo cia uyu ni muru ni mwega terungira ta ODM for example give somebody like Junet Mohamed ature wira wake ni kuruma mundu eta Ruto oarugama ukarugama Ruto no ndecirie ati Junet no ateithie ODM muno arugama akaria sera cia ODM leo aruma mundu eta Ruto ukimwita muici kana ki witu mwita mwei ni ndu amuhe kuranyi kwa William Ruto ni ara kindu gitwa sympathy votes manjira nyingi na ndikwete toho wa kirima aya ni tuguka kirima-ini riu nigetha wakiri nake agikorwo aheka undu akwenda gugucokeria Kenya benjire Wanjiku uri uraturikiriria rucine njuge na ugathecire retwo shi nyambe ndimwire gutire mundu waingatire andu a Ruto thirikari nio merutire tariu ngirwa muci gwaku bwana Kihumo mugembirie muci mururi na mutumia ukore muiga ati murenda guthi gwaka kaploti hano ugakora mutumia aroya matirio akeheragia ploti-ini agatwara kwa neighbor tondu Uhuru 2017 thirikari ya Jubilee
yoire Uhuru oigire reke turute wira miaka ena mwaka wa mwisho nie ndi president ni ndigari gwikira Ruto campaign Ruto mathire kyo andu a Mount Kenya region aria kurika rire okire habanga-ini rire gwatwikire ni gwiko nominations ya Jubilee akioya andu aria ndaga na nikionaga andu aingi aria strong a Mount Kenya region meheririo makiambirwo iga campaign ageria kwirwo reke twambe turute wira riu Uhuru constitution ya 2010 yoigire thirikari kwena president na deputy president magirwo kuruta wira mwe hamwe riu Uhuru arowetana guku nake Ruto na ki andu kinyoka igwa andu tangimeta gwa Sudi ona kiugwa kiari horo wa Junet Sudi aragia kinya ona mwina ciana okenda kuhika atia na andu acio nio makoragwo me voice ya mundu gwetwo Ruto ko turageria kuga no nginya tuyurie niki kia ndukirie Jubilee na Uhuru ndangehota kuruta na ndriga taugira dini wa mafarafara taugira kuria ugiri kwa mheshimiwa no kore farera ko fara nene muno ya kumaha Kenya irorete kuria ungirora horo wa infrastructure uri kuria gwitu fareretwo ya mau urore kindu gitagwo connection cia thitima urore kindu gitagwo madhibitari urore kindu gitagwo madukuru inara watu ndarageria kuga Uhuru ne rutite wira ungirikana hindi ya Kibaki agwa kurikia andu mwiga Kibaki ni muru muno ni muthuri mukuru niki na riu Kibaki eragwo mwikuigaga iganago yekaga yariria yakwa kuo ngerie kuga ni tukwenda kwira mundu gwitwo ona mwako cio reke andu acio maretwo tanga moke marute wira no ti gutura mathirukaga Kenya yothe makiugaga uria Uhuru e muru tau maroiga ati thirikari ni njuru makoiga miaka itano ya mbere yari miega muno inwe ndiriki tutikwenda kindu gitagwo hypocrisy ogoro ndurakenyo ni thirikari ino you can decide and go tagura mundu taraira na rira wa Ford Kenya rira madire makihitania na kijana wa Marwa ni kurusaini lisaini na gikora andu akibira kiuga ni kwenda kuheo ki mandate mundu araikana nyumba ya thirikari mundu ara protectwo ni thirikari mundu ino no ala mushara raheo niki giratuma andu ya moe mushara wa Wanjiku na matinde gukorwo meki tondu maruga tu kuma the second term ngirikia tau ni twirirwo rugano rimwe twerirwo kindu gitagwo dynasty ugura mundu gwitwo Ruto kuma Ima University 1992 warugamire na dynasty icio igaga ciitagwo Moi 1997 Moi arugama kwari na hasora ingi marugamite da support 1997 tule tu agedie kwe hasore etagwo bari ya Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta tule 7 agedie kwe hasore kwe dynasty gwitwo Raila 2013 o dynasty niri Ruto angehota kurora Kenyans na muheshimiwa Muigai ati niri amenyire dynasty ni njuru na ni atiekire amenya dynasty ni njuru ko tutikwenda Wanjiku 21st century cio tweta ci ni mundu informed na tutikwenda wadi wathondeka mbeca wadi ucoka ukautwire riu ni kuragire dynasty ni kuri hasora this class war maina tondu tau ngithie wina gakari kaundo na muheshimiwa nako agithii kwao gicugwe atuika ni dynasty mundu wina boda mundu onaga mundu wina gakari agetwo ki mundu wina faidikiri ona mundu wa boda atuika ni dynasty mundu urathie maguru ona mundu wina faidikiri if you are not careful not horiranie bururi yo reke twendie cera tutekuga kuna ndu metagwo dynasty tauko mundu nyonaga haria njikaraga geciria wakiri na ndui kuria nyumite ringi ni ndararagira itekete atia reke tutige kuria na class war okay no mheshimiwa ni kwenda gucokia ringi tumaundu twithatu no utaracokia turaria tukiricoka uhoro gitome tucoke uhoro wa kirima-ini hanini ni turaria uhoro wigie ithuĩ ni tuku unite na tuku unite na njira hana tena na andu aria ri muno maroneka makiuka kutuhoya kura ni Ruto na Raila no akiuga uria turakiaria nginya no ni tombe tucoke thuga tuge atiriri tukimurika uhoro wigie mutongoria wa bururi he andu tanagwete ni ngwendaga ungwetere ni tondu riu ni tawe mutongoria wa kirima haria tukinyite kwa hinda riri na wakiri ni agweta maundu maingi maria mega mekitwo ta riu twathie kuria Thiva damu ni gukorwo ikirika muthia wa mwaka uyu ngwiciria kiu nikio andu akuria Thiva mangiera tondu urimi wa mucere varavara ta riu omitigagira haria ngwiciria haria junction ini haria Sagana ni ha Uhuru oranitwo na ngiraũ ndikuringana nawe na niki giki ekite kiria kiratuma mundu wa kirima age kumuthikiriria kana kingituma mundu wa kirima age kumuthikiriria number 1 no juge umuthi ndino wa kudiscuss Uhuru juge kudiscuss uhoro wa kirima objectively na ni ndida tuka mundu wa gutwika kwa maundu matena foundation no ngigucokeria kiuria giaku no juge atiriri ungirwa maundu ma infrastructure no ga mundu utari na maitho atawira ni Ruto tai for example on teguthikiria Nyagai hena express wira kuma airport to Westlands iyo ni very important project na kwa andu mataramenya ina itumi nyingi muno na igiri no ngure igiri number 1 wathi ku decongest Nairobi the first one
ni ati Kenya ni hostite one of the United Nations bodies our UNEP. Na kwa ina thina munene muno ati delegates ya Kenya airport kuma airport ukinya UNEP anani na 6 hours. Aigi magikatia magacore misamanio. In fact the center irari about to be degraded. Ruona expressway ya Reka kuma airport na BRT muno rekinya UNEP within 30 minutes. That means ndogo safeke UNEP yetu hete prominence in Africa. UNEP is the only UN body headquartered in Africa. Foto ngimerekeria. Uniwe mwega uhuru na thirikari wa Kenya rutete. Number 2 niko decongest Nairobi. Number 3 barabara cia mau Marwa so forth amefanya kazi. Damu tumefanya. Na hiyo project ciothe nyingi ciambirio hindi ya Uhuru 1 nikurikia marari kire ici ingi ta damu ciari ya Kibaki 2 kana Kibaki 1 I don't know nikurikia turari because guteko na vacuum when king yomwehera unginoga kagatia na ndungiga ni ndi Kibaki dakinya hau na ni ndi Uhuru ndoka ngutiga maundu ma Kibaki jikiatia jike makwa ni continuation ko haro. So in terms of infrastructure na maundu ma thitima thirikari ya Jubilee rutete wira no ikindu gitagwa connection with the ground. And they go very active on the ground. Connection ya gite direct. Woki digwitagwa Maslow's hierarchy of needs. Na ambagiriria na basic needs ngeci yakureigo. The basic needs iko ikindu gitwa irio, shelter na nguo na maundu ma muthemba ucio. Ono ungika maundu manene atia mundu we muhutu ndangũthikĩrĩria tondu no nginya thondeke ndaki mbere. So mandu atureka ma infrastructure mena umithio miaka igoka ni magathondeka bururi. They are not negative. Bururi igoka no addressing basic needs right now itira addresseka kwe andu matata kuthomithia ciana ni undu maundu ma muthemba uriku makwaga bia gicoka kuwetha mweshimiwa tungumita mweshimiwa to ni akigeretie ona ndikuo na iwe kuo na ni ukuhituka rita riri tugutira kwa ni tukuhituka. Thank you. No ngwire please watu ona twari kuo tuthikagiririe rimwe ndari munene muno hindi ya Jubilee kwaja thirikari ya President Kenyatta yoka Uhuru tu ni twabanga watu gikatia tugi campaign tukwenda kora konge. By the end of the day I became a victim of the same thing. Like your orengo ugire government in their own what their own people whatever it is ne ubunge and amara orego makiari ohoro akiereweke ndagika eno agimaro igatanga I tell you na twako na mwekiri 80% of them they will be complaining from next year. Toni kuhuthura marahuthi on both sides. The other thing don't know wakirita wa kirathi kidogo no tugukiruka I start to be collected. I like the approach actually. Ni ati no watani discussion yo muthi ta kuhura Ruto kana kwari uhoro wa Ruto. Let us not talking about the issues yeah. No kugete na igatirwo thirikari gukorera kuigatwo niwe we igatire muthuri we wa kine wa mwankana wa maida ndio gatiriri that issue ya kuga andu aruto ni kuingata maingatiro meherire niguo na ni ndirariria mundu onodika no riku kiu ni kindu mukira kari wa jiko muno because that's not the truth. No ungethi wena wa narrative ugethi debate teno ugethika siasa utapata makosa kwa barabara because people are watching. Na ni toiga Wanjiko wa 1963 etaga Wanjiko ndio yetwa shi wari ni muge muno sawa sawa na haro maundu rimundu ta for example ta Caleb Kositani akiritwo uria andu ta Mr. Murathe my friend maragia. We are watching. People are intelligent. They can be able to judge on themselves. So uria tukiwa tugetie na tugitongoria Wanjiko ni twaragira kuhana tutigenda kuga ati I'm going to gwamba kumenya uria muthamaki arenda then I conform. That's the problem we have. Leke tura muthamaki this is the way it is. Tell your king when he's naked. Uhuru ni mundu mwega pio because I know him personally. No kwa ndirakinywa ni uhoro no kumukenia muramukenie bao ni mekwehera. Thegio no wega ndenda tukorwo tukiuga uhoro nigukunengera ndagika imwe wakiri na nigetha tukorwo tukiuga uhoro ithaa ni riathira koguo ni riathira koguo na no rio tugukihetwo ni tuguthie na mbere na gukiaraniria na tumureke maundu mangi mathiete na mbere na twiyurie uhoro igie miungano ino ri
interest citå nä irä kå nä tondå atarä atongoria maracemania kå rä a mwena wa kä rä ma maroiga marenda kũheana maundu maria Mũgĩkũyũ no nginya akorwo akĩhingĩrio thaa ici rĩ maundu maikarĩte atia ona tũrĩona Ecimiwa kũrĩa thĩinĩ wa mbunge tũkorwo tũkĩũrania tuona kahinda no nyambe kũmenyithia ciĩgiĩ Farmhood Ventures Limited arĩa maragwĩtĩra Matu Town view broti cia 50/100 cia kilomita 5 kuma Matu Town thogora nĩ 120 tu na ũraikia deposit ya ciringi 50 ici ingĩ ũkarĩha kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kwina maĩ na thitima broti ici nĩ njirigĩre na igekĩrwo kĩhingo nĩ marahena discount kwina andũ mararĩha cash na arĩa maragũra megĩkundi nĩ maratwara andũ kuona broti mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi na gũtirĩ na marĩhi kwaro makĩria macerera kũrĩa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhood Ventures Limited guiding you to own. Thank you muno makiria ndio tongero ndagika ciganona koguo ni hega hau muno makiria na no ngukunegira ciringi 100 tugithiaga na mbere na ni andu eri maundu ainuke na 100 na mundu umwe ainuke na ciringi 60 koguo ndukariganirwo ni uhoro wigie gukorwo ugithie na mbere na kugeria munyaka waku kuria kwa Jaza ciringi 100 na ciringi 60 twathi na mbere na gucira twi hamwe na wakiri Boromashua odomwe na Mheshimiwa Njogu Barua na turamurika maundu matiganite maria mathite na mbere na gukihiuhia ciende guku gicigo gia gatagati ga bururi wakiri na nä kwendaga o gä thiä na mbere tondå nä njå na ningä ikia kamũhwakania nä getha å gerie gå tå tarä ria makiria nä tondå thaa ici rä Mheshimiwa Roiga maundu maya manene nä mega no Wanjikũ ndarĩ na basic needs na Ecimiwa twĩ nao thĩinĩ wa kũrĩa bunge nao ndiramenya wĩra wao wakorirwo ũrĩ ũrĩkũ na ingĩ ao makoretwo makiuga o ũrĩa o nao matarĩ thĩinĩ wa thirikari na nĩ agĩcigo ya gatagatĩ ga bũrũri koguo magakwĩra thirikari ĩrĩa ĩgoka nĩyo makaiganĩra ĩyo nayo mangĩikio nja rĩ makaiganĩra na njĩra ĩhana atĩa na matuonetie atĩa atĩ nĩ mararutĩra Wanjikũ wĩra kwa ihinda rĩrĩ nä kä ria kega nyambe njuge Maina kå hä ndä ihurä teaga nguo na rä ngä te nguo nä wega må ndå gå kerwo å rä a gwä kä te atä a nyambe njuge na rä rä a tå roiga Uhuru nä agä te advisors na må ndå gwä two deputy nä ekwenda andå acio akoragwo nao nä mekwenda mamu advice mamwä ra president arumagwo nä endaga kå heo gä tä o må ndå nĩwe mwamũre at this particular time ta gå kä ama kä ANC thä inä wa South Africa å rä a kä ama kä CCM kå rä a Tanzania gä kinya hau nä gå korwo na chain of command he må ndå koragwo harä igå rå na å ngä tuä ka president leader uria roiga gutirekwo ni gwikaga atia ni ukona problem koguo njuge na wagweta waria kiuria kega muno waria na Mheshimiwa ni akugaga president kuria ndi twacaguria andu atandatu tugicagura mundu witagwo MCA tugicagura mundu witagwo member of parliament tugicagura senator tugicagura women rep tugicagura governor na president na ticket imwe ni tukwenda kuyuria ni haria tukwenda gucoka mbere njuge gucagura leaders politicians kuma mundu na munini muno gwitwo MCA nigetha tumaundu twa hali hanyu you award ukamenya ni mareka atia to tutikwenda kwage kaundu gonde tugathi tukoria ati Uhuru ndanoka gutwira we expect MCA ucio wacagurwo na Jubilee ni arandi go explain government policy na karehe interventions ati no atwale motion kuria county assembly ya gucenjia kuria gwitu Komodai as a ward ogo ni mundu gwitwo member of parliament ordinary member of parliament ni aheagwo kindu 140 million iria cietagwo cia CDF mundu cina kenegirwo kuria kiurio kuria gwitu Githunguri mbeca icio cikaga atia na ni tugire tau kuria kwa Nyumuranga constitution ona korwo mwacagurire Kirimu mbeca icio wariboti tau kuria kwa Kiambao na riria Mheshimiwa my friend wĩrĩga kũhurũka wĩtagwo Koinange ona huruka mbeca icio nĩ ciathiaga kũndũ kũrĩkũ tũkoiga issue ya MP kuga atĩ ũhoro wa 140 million nĩ gũthiĩ kũringaringa mĩrango tau Germany government ona korwo nĩ Kirimu mbeca icio no ciũke koguo it is not an achievement tau ndĩronire kuria gwitũ andũ ũkaigua MP aroiga nĩ araheana bursary ũngĩ na kũndũ kũraheanwo bursary nĩ kuonania the MP has failed to twagĩrĩirwo ku-empower tau twĩna program twĩna cio kũrĩa gwitũ tũracita economic empowerment programs tũreka ũhoro wa value addition Adaboro Mashua Foundation na Resource Center tũgathi keki iria cirarugwo kana nĩ cia mohiki kana nĩ cia birthday cirugagĩrwo kũu nĩ tũrathondeka detergents nĩ tũrarĩithia thamaki nĩ tũrarĩithia rabbit kũrĩa Nyĩrĩ he kĩganda kĩambĩrĩirio kĩnene mũno hĩndĩ ya Kĩbakĩ gĩtagwo wa Magana gĩa kũrĩithia thamaki koguo tũrauga tũrenda
21st century na tukoiga hindi ya covid tayu madina macio turiga guku gwitu Kenya mari me America me kundu guothe tondu covid dinoka guku gwika ko turageria kuga atiriri atongoria ugo ni governor tayu ugoro ma functions ya governor most of the functions they were devolved ni turoria governor wa kuria Kirinyaga macagurire governor gwitu twacagurire guku Nairobi twacagurire tondu andu maroka magadi makoya mundu oro uguo miaka 5 geka atia ungithina ndikwenda gwikira campaign muduri wali mwai teacher witagwo Professor Kibura Kibwana ungithina makueni you can see amazing work ire kuku ungithi kuria kwa Oparanya uthie kuria Kakamega na wone wira urarutwo uria gweta kwira Wanjiku turetagirira gya 2022 atumia a Kenya na athuri a Kenya ni maciarite good leaders responsibility ni twambirie kuma MCA get a good leader na tutige korwa tondu mundu ucio ni mbari cianyu kana uimite twadio go ni MP get a leader not a politician mundu gwitwo senator nigetha ogo ni kuria senate kwi policy cireka atia tucoke tuge na inyu go ni andu media ndirando maga report ngiwa tuika the most trusted organization ni wa Kenya ni inyu media na inyu mutikae go shy off itai andu mugenda mukoria ni atongoria riku tugutwara tondu miaka 5 ni mingi muno na njugire mabuluri njuragio ndi andu majuragia wakiri ya lead Kenya fail nigetha tucirwo ni mabuluri macio metagwo Asian Tigers na be mujuga na be mu ni leaders ira tucaguraga because we do not care udio ukaigwa mundu jeshi ni kwenda gucinwo kini mugadi mukoya miaka 5 mukambia go complain number 2 tutikona civic education nigetha tau kwa mundu wacaguria MC ungimuria wira wa MC kuringana na constitution ya 2010 ni rikuna ni wa mucagurire ndoi wira wa senator kuringana na constitution ni wira uriku number 3 economic empowerment programs and hau ni na nigo birukithitonia kirugama kuna 1982 igaga economy stupid now turenda mundu gutwira horo wa economy na tutikwenda mundu gutwira ati horo wa bottom up ni twirwo how do we take na twire ni nyambiririe kaundu tau ndakwira gwira nyambiririe githunguri andu ngoro ni woraruga mukoiga he kaundu nyambiririe ni ndambiririe kuria Murang'a ni ndambiririe kuria Rift Valley ndambiririe kuria coast koguo ni tukwenda tutikwenda a lot of talk we want people who are going to talk to walk the talk. Okay, thank you tukubugikiria tugo tugicokereria kaida gatari so nigetha tuko tugithi na mbere na ndereti no kwa hinda ria ndagika cigano na thini wa ithari ringi na nigetha tuko tuwike mihinya thini wa Facebook ni Kameme TV Kenya twikirie ni turacokereria.